Thini wikombirĩrĩria tabarĩra ya ndagĩtarĩ tukoragwo tukuharĩrĩirie maũndũ matiganĩte kuma ũrĩa kwĩgitĩra kuma kũrigĩrĩria ona kuma nginya mĩrĩre mĩega na kuma nginya mĩikarĩre mĩega. Glaucoma ni pressure ya ritho ikambata gukira haria yagĩrĩire. Mwĩrĩ nĩ ũbataraga gũkorwo wĩna irio nĩgetha irio icio rĩ cithondeke mwĩrĩ witũ na nĩgetha tũhote functions cia mwĩrĩ ihote gũthiĩ na mbere. Makĩria mũgo gĩthomo kĩrĩa ũkũhota gwĩka angĩkorwo hihi nĩ hakoretwo na ũndũ ũhĩtanĩte na njĩra oro yothe. Korwo andũ no meherere ngũ maruge na gas mĩaka ĩrĩa ĩgũka ngwĩciria wekinya 2030 nĩgetha ũtige kũgĩa na indoor pollution. Haha tuthomaga maũndũ mothe kuma ũgima mwega wa mwĩrĩ ona nginya kuma hihi motaro marĩa tũngĩhota gũthiĩ na mbere na gũcenjia mĩtũrĩre itũ, makĩria mũgo nginya maũndũ marĩa tũngĩhota gũthondeka oro mũthenya nĩgetha tũgaikara na njĩra njega. Harĩ matunda ũbataire gũkorwo ũkĩhũthĩra mbere na thutha wa kũrĩa. Wirorere tabarĩra ya ndagĩtarĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ na macokero ma kuma tabarĩra ya mbere o kiumia thaa 8 cia mĩaraho.